Ndĩraigua story cihũrĩte kila mahali andũ makĩarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa Betty Bayo abĩrirwo nĩ andũ na ũrĩa atiganĩirio na ũrĩa atangĩakuire hihi korwo andũ acio nĩ marũgamire nake na korwo nĩ mamũheire, angĩ makerwo korwo nĩ mamũheire thakame, angĩ makerwo korwo nĩ marutire mbeca. But nĩ ngwenda tũranie atĩrĩrĩ, tondũ kũrĩ ona andũ angĩ onao njũĩ mathũire andũ a kanitha mũno na mathũire andũ arĩa ahonoku mũno, ona makanyarara andũ arĩa maragia ũhoro wa mwathani Jesu, na Betty ararĩ ũmwe wao. No rĩu nĩndĩramona me front line makĩaria ũhoro wa Betty na makang'ang'ana mũno makiugaga atĩ nĩ ihinda rĩa kumbũrania ma. Njũrie atĩrĩrĩ, Agĩkũyũ aitũ, andũ a nyũmba itũ, kaĩ twakinyire ha mũndũ akua tũgatigwo tũkĩaria ũhoro wake? Twakinyire ha wa kwaragia ũhoro wa mũndũ ũhurũkĩte na agathikwo? Ndaugire ndikwenda kwaria ndeto ici ona hanini nginya Betty ambe athikwo. Rĩu kũihũrĩte andũ every corner makĩaria ũhoro wa Betty. Rũrĩrĩ-inĩ rwitũ na mũtugo witũ rĩ, mũndũ angĩkua e mũciari na nĩ atiga ciana, twĩciragia rĩrĩa mũndũ ũcio arĩkia gũthikwo rĩ, ũhoro wa ma na ũhoro ũrĩa wa kĩhoto rĩ, andũ meciragia ũhoro wa ciana, ũrĩa ciana icio ingĩthoma, ũrĩa ciana icio cingĩigua atĩ ithenya rĩrĩa mũciari wa ciana icio ararũgamĩte nĩ rĩaihũrio. No rĩu nĩ tũreherio focus he ciana, rĩu tũrenda twarie ũhoro wa ũrĩa Betty atangĩakuire. Nũ ũcio ũngĩhe mũndũ thakame agirie mũndũ ũcio akue? Nũ ũcio ũtoĩ atĩ gũtũra muoyo na gũkua kumaga kwĩ Ngai? Kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, it is a premature death. No nĩ atĩrĩrĩ, can God stop a premature death? Ngai no ahote kũgirĩrĩria premature death? Okay, nĩ tũkiuge atĩrĩrĩ, nĩ premature death ĩrarehirwo nĩ caitani. But maũndũ mau mothe tũraria rĩ, tũkiugaga anga nĩ atwarĩtwo na gũkũ thibitarĩ rĩ, anga aya korwo nĩ mamũheire thakame rĩ, anga aya korwo nĩ maririe rĩ, ũrĩa korwo nĩ oire thimũ rĩ, maũndũ mau tũraria rĩ, angĩkorwo twĩna hakiri njega na mĩtwe mĩega rĩ, angĩkorwo tũrĩ agimaki rĩ, maũndũ mau rĩ, nĩ value ĩrĩkũ marongerera he ciana cia Betty? Nĩ ironda tũrekĩra ciana icio in future ĩ, kana nĩ gũciteithia? Nĩ mĩtũrĩre ya ciana icio tũraritũhia ĩ, kana nĩ mĩtũrĩre ya ciana icio tũrahũthia? With my little wisdom, ingĩciria atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũ focus na ũhoro wa ciana, ũrĩa ingĩ survive angĩkorwo itirĩ na gwa gũkũrĩra, angĩkorwo itikĩrĩ na ũteithio ũngĩ. Rĩu gũtwĩra atĩ ona indo anga nĩ cia transfer gwo anga atĩa, let me tell you people, na mũikare mũĩ na mũmenye atumia aya na athuri, rĩrĩa rĩothe ũkahikia mũndũ legally, ũmenye mũndũ ũcio angĩkua we nĩwe ũtigagwo ithenya rĩrĩa mũndũ ũcio. Ũngĩkahika legally kwĩ mũndũ, ũcoke we ũkue na ũhikĩte legally, mũndũ ũcio atĩkaga over control ya kũihũria ithenya. Rĩu mũgĩtwĩra indo nĩ iracenjirio anga nĩ iratwarirwo kũ rĩ, let me tell you, andũ acio makĩhikania, andũ acio magĩbanga mũtũrĩre wao, mũtiarĩ ho, mũtiahoirwo rũtha, ona ngwĩciria muonire gũkũ social media. Ũrĩa ingĩhoya na ndĩnyihĩtie mũno, rekei tũhũthĩrie ciana ici mĩtũrĩre, tũtige gũtinda tũkĩaria ũhoro wa mamu wao, mamu wao marendete, mamu wao, ta rĩu tũrahaka gĩko mamu wao ahurũkĩte. Rekei tũreke Betty ahurũke thayũ, angĩkorwo nĩ mũramwendete ũguo mũrauga, tondũ ona mbere ĩyo rĩ, mũtingĩrakiugĩte nĩgetha okorwo kwĩna maũndũ ma kĩwatho kĩci ĩgĩkĩrwo igoti-inĩ. Ũguo andũ acio maratuĩka arata me hakuhĩ mararia maũndũ mau rĩ, no to ũhiki-inĩ ũrĩa mũhunjia augaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũkwaria thaa ici rĩ, ũkire forever. Tiganai na maũndũ mau, twĩrei atĩrĩrĩ, mbeca iria ciarĩ irehwo nĩ Kindiki rĩ, nĩ ciarehirwo? Na tũngĩkorwo tũtirabatara kũmenya rĩ, it is well. Atĩrĩrĩ, ciana icio rĩ, nocio tu twagĩrĩirwo nĩ kũmenyerera ngoro ciao, no ti kũiyũria maũndũ gũkũ social media. In future magatũma ciana icio cigue ũru mũno. In future magatũma ciana icio ciĩmene kana itũre ibuatĩtwo nĩ rejection nĩ maũndũ marĩa maririo nĩ andũ agima, andũ mena hakiri. Narĩ korwo Ngai atũteithia.